Ovyo toma asiega siakwa ikojoke Goima merengetine na goimagara Thino ne ageire andũ mana meigua Angĩ mana conge na ngĩthabai Ono ngĩgeria kũmeka ciĩko ciothe Makenaga rĩrĩa ũrehura maithori Oi Ngai e Mwathani Kĩruka kĩa andũ taya tũgagĩka atĩa Oi Ngai e Mwathani Mũhorerie oragĩrie ngoro yakwa Ewoguo kũnyona tiguo ndarĩ Nyene ndutĩirwo wĩra mũritũ Nĩndaiguĩrĩirwo tha ngĩkombithio Wega mũingĩ ngũtũũra ndĩhaga Kĩrĩa ndatũire ndĩriragĩria Mũnyũmbi agĩkĩra hakuhĩ Akĩndenga teng'eria kĩnginyia Harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa Ingĩehokaga hinya wa icoka Ona rĩu ingĩra rĩo rũitĩki Tiga nyonirie hitho ya ihoya Na ndakaya kĩigua kayũ gakwa Akĩndirĩra gĩthithi gĩa tha Kĩnjehererie ruo na thĩna Akĩndenga teng'eria kĩnginyia Harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa Ũmanagĩrĩria imwe thĩna-inĩ Tiranagĩrĩra imwe ruo-inĩ Amu mũndũ nĩarĩ mũthenya wake Na tũtiũĩ nĩ waũga kĩa mbere No ũcemanie na mũndũ makĩogwe Wamũrorokona ta cenjanĩtio Ngai wake unĩte thĩna magũrũ Akaũhĩtũka torũgamĩte Ũngĩona gakara ka mwaki handũ Tiga gũkahoria kahuhĩrĩrie Kaya gũgatuĩka mwaki mũnene Ũcine gĩtuamba gĩa thĩna wothe Haurokaga menya gũgatĩra Nyama ciakorire wacu mũgũnda Kwĩmena nĩ kĩambĩrĩria gĩa thĩna Ma nĩkuo nyina na ithe wa gũthĩna Hau ndũkũroka matukũ maingĩ Ndũkũnyararĩrwo ihinda iraya Mũrungu nĩonaga thĩna magũrũ Akaũhĩtũka torũgamĩte Mahenya maya mothe andũ aitũ tũrateng'era Tũteng'eretio nũĩ nĩkĩ tũrakinyĩra Nĩ kũhũta tũtie kana nĩ gũkoroka Ndaikia maitho nguona ta tũteng'eretie ruo Mũndũ wĩna ũmũndũ ekaga maũndũ ta mũndũ No angĩaga ũmũndũ athũkaga gũkĩra nyamũ Na nokĩo gĩthaka-inĩ nyamũ itũũra-inĩ na thayũ No bũrũri-inĩ wa andũ kũiyũrĩte mũrĩano Kũhũta na gũkoroka nĩ indo igĩrĩ ngũrani Mũhũtu nĩahonaga mũkoroku ndaiganagia Rĩu angĩkorwo andũ aitũ no mũhaka mũrĩane Nĩ sawa rĩanai no mũtigakĩninane Nyũmba ĩrĩa ũrona harĩa nĩ ya wakiri fulani Ĩrakirwo na ihenya terakagwo na mĩcakwe Na ti tũbeca twake nĩ gacirararĩirwo Kamũndũ ahũrĩtwo nĩ ngari akoinwo magũrũ Rĩu mũthuri ũcio atũũraga ke wabici-inĩ Nake wakiri atũũraga mwĩhithĩte ta nyamwa Tũire akurutũkaga na mĩtĩ ndarĩ magũrũ Wakiri no kũnora bũrũri wa mũrĩano Kũhũta na gũkoroka nĩ indo igĩrĩ ngũrani Mũhũtu nĩahonaga mũkoroku ndaiganagia Rĩu angĩkorwo andũ aitũ no mũhaka mũrĩane Nĩ sawa rĩanai no mũtigakĩninane
kabisa ndakugeithia muno murata muthikiriria mwendi na mwiroreri wa nyimbo cia Muigai wa Njoroge. Umuthi ni muthenya ungi mweru twacemania nawe tuhetwo ni Ngai nigetha twarie maundu maria matwigie na maria matukonie tondu bururi uyu twikuo gutura na tugatigira ciana citu bururi uyu ni wega tukamatiga kindu magetaga kiao. Umuthi ngucerete wabici-ini cia Resendi ngioka kurumirira kana gukinyira maundu maria ndanakwirira megie nyumba iria twakuheaga uhoro wacio ci haria Kabati. Ngokete kumenya ikinyete ha na mashabiki marauga atia na andu marauga atia na ndakora wira turuta guku ti watuhu andu itu ni merutire na ngoro pio na mwiri na meciria kwigira na kindu kiao na muthete kwa Resendi na tena murata wako ha wina mire na akira muno etagwa Steve akugeithie na akore niki aka guku tondu we ni uini ni kwina nyinaga na the ambassador wa Resendi ngikwenderia kindu kiega ngikurehera mucii nie nguraga ti nyumba gwitagira mucii o tukiinaga geithia andu baba. Thengiũ muno Mr. Muigai tondu wa kanya gaka wahe na njoke ngeithie mwiroreri muria uratwirorera muthenya wa umuthi na wanirire brother kotarite ikurumite kanyamo no ngutigeria kwanirira hadithi. Thengiũ muno tondu wa kuhe kanya gaka nigetha ngeithie mwiroreri witu uria uratwirorera muthenya wa umuthi nigetha tumuhe uhoro mwega wigie nyumba ici turendia. Koguo we mwiroreri uratwirorera hau uri ndakugeithia muno mahinda maya ma miaraho njoke ngunyitie ugeni uke tugutariria haria tukinyitie maundu na tutirithanie hamwe nginya riria turikirikireria na ni ndirehoka tukiuga niturikirerie show ino nigukorwo ngumenyithitie maundu maingi muno twi hamwe na ndungata ya Ngai Bwana Muigai. Atawabera tagwo Njuguna na ni ndutaga wira guku kwa Resendi Homes. Koguo woka kuona nyumba nyine nie ngugutwara na koguo Njuguna niwe we nyumba harire nyine nie njui haria nyumba ire na wamenye kiambiriria niwe haria ikinyite na njui haria ikinyite kabisa. Uguo ukuma ha mwiroreri witu kana muthikiriria witu owe nyumba cia Resendi ikinyite ha. Last time ndia twari ha twari uhoro wa kindu gitagwo Almas Green kuria kundu tawo Kabati na tukira tuthie tukone na andu magiuka na tugithie na tukiona hindi ya nyumba itiarikite cigana ona no wata gutariria andu tukinyitie nyumba icio ha. Ngwiciria undu uria wina bata tukiambiriria nyambe ndaririe njuge nyumba ici cigana uriku tondu andu ni maraigua Kabati no matiwe ni Kabati twethi karo twahituka mukawa wetagwo Blue Post. Kabati ni haria mbere kindu ta ndagika 5 kuma mukawa utanakinya keno riu wakinya haria Kabati ni haria ka diversion divertaga on your left ukaingira hau Kabati town na nyumba ici turari horo wacio kana project ino tureta Almas Green Estate haria Kabati town juga ni kindu mita 700 kuma Thika Road haria nginyo icio mita 700 kinya ni handu hakuhi ni haria supermarket ya wita kwa supermarket itago county supermarket we haria Kabati town hena county supermarket then proceed hani nikelo mita 200 kuma haria county supermarket mita 200 kuma haria supermarket ire wakinya hau mita 200 o ha faraini ya Arami ukuingira hanini handu ha ndagika 5 ukorwo wi mucii nyumba ici cie Kabati au center. Uguo ni kuga ati no ngihagira mai ma cai ni ugutengerera iria ni ugutengerera cukari no kore cai utari uraitika ona wina iria tondu cie hau Kabati town. Nyumba ici to ni cia bedroom cigana twina 2 bedrooms thini wa estate iretwo Almasi na twina 3 bedrooms no 2 bedrooms nicio nyingi to nicio cina demand considering ne bei ni rorete murimi munini. Good, exactly. Na ndirete kuona kuo nyumba ici sto cia kuria kundu gwitagwo Almas ciakitwo na mwakire wa kiriu ni nyingirite kuu thiini na ngona nyumba uria ihana ina open njega muno kitchen ira ikorwo ihingukite wega American style otoria twakwirite na ina bedroom cia njega igiri wega ina kioro kiega kiageni yakitwo na mwakire wa kiriu na to uguo nie ndigwitagira nyumba gwitagira mucii tondu nyumba ino ikarire kiega kio kigana atia nyumba ino ikarire kiane gia 40 by 80 uguo ni kuga ni 3200 square feet. Uguo ni kuga hau nja ni utigitwo na handu ngipaki ngari ciaku ithatu na nyunjire wa nyumba he handu ngihanda gitunguru uguo kuu wi mucii turagwitira mucii muriku uke urihe na thogora mwega thogora munini wa ciringi milioni 2 na 500 ma 50 wakorwo wina nyumba yaku na nyumba citu ni ndeku na to kurika he kaundu kangikega muno na andu aya metagwo Resendi ati we no hote kuingira kuu
no hena design ya nyumba yaku sitting uri kwenda ithondekwo itanarika ogwo igira deposit yaku wena right ya guka ugi atiriri nyumba ino yako haha thiini kwenda hakwo ona nona nigetha wingire nyumba iria we wendaga na mwiciririe na mubangire waku nyumba citire kuraihu bakwira ci haria kabati na nyumba ni kuri ngairari kana ni ciendetio nyumba ititigarite nyingi kana tiguo ta ici 2 bedrooms tutigetie nyumba ithathatu na 3 bedrooms tutigetie na nyumba icio ciari cigana tugioka guku in total ciari 15 na twina kindu mweri umwe kuma twambiriria project iyo ogwo ni kuya wiki igiri igithira tutigukorwo na nyumba ogwo ni kuga wiki igiri igithira tutigukorwo na nyumba ici cia 2 bedrooms riu mundu witu wi bururi wa nanja wathire guthukuma we no endie ngoro na bata nawe muno tondu gwiraga ikubirithia kagwa mugunda yakagwa mucii kiu thukuma na kurura gike nini gike nene ubati go save Kenya ogiuka guku ugakora wina mucii nyumba no ugure mu wanyu no ugure brother ciaku ona no ugure yaku kana sister ciaku no ugure yaku ukamikora guku endeku na reke ngwire uti undu muri ta mundu erora ya gutumana kana na bia ciake akirwo nyumba andu manakirwo ginya ruini andu manakirwo ginya kware andu manakirwo kundu kuri makeragwo ni barabara-ini no ano nyumba itu turakwenderia turakwira hakuhi na rami ona no tugeita rami iguru ni rami iguru tondu na mugunda ucio no tugire hutetie rami undu ucio ngi kambuni itu ya Resedi ni kambuni nene na ina maundu maingi ina nyumba nyingi muno guku ni kabati tuna nyumba na ikuru ciana ota ici uguo ni kambuni ya gutura na ningura muthikiriria ngakwira ni njui kwana hitana andu mana thii makahingicwo ni andu aria angi tondu andu aria aganu matiagaga thiini wa andu aria aga no ugikanyona handu ni njitagwo Muigai Mwariama na thiaga kwa Resedi ngona ngahutia nganirira kiria ngigwitira guku ni kiria ngienda wewe tashabiki wakwa ukuga Muigai wa Njoroge hindi imwe ni atumire ndigire na nyumba yakwa ndigire na mucii wakwa ukai kwa Resedi tera andu atiriri utaina mbeca ici ciothe milioni cigire na 550 ungika atia wigire na nyumba kundu guku ni tuli na mubango mwega muno kuri murimi ucio munini kana mundu ucio utangiona mbeca icio ciothe ci hamwe ni tondu for the 2 bedrooms for cash buyers aria marenda kuriha cash turamenderia na 2.55 ugo ni kuga ni milioni 2,550 na wale mekwenda kuriha kahora mundu utangiciona ciothe turamwitia deposit ya 5,500 balance tukamuhe mwaka mugima arihe o kahora na hende mundu aruta mbeca icio ri no etikirio kuingira nyumba iyo yake kana kumibango uria guthondekwo na arihage mbeca iria arihage gundu guku ekuthini uhoro wa kwamba kuingira no hage na no hareme kidogo tondu once aigirira deposit turaka nake o uria turathie o kahora hau ni wagura kurinitara ta kurikuria wega aigirira mbeca ciake ngiricio deposit yo rauga ya 5,500 ri ni ari ukaga agakwira njekira haha ona nona na akaigirira mbeca ciake nigetha nyumba ikarika na murikire uria we mwene agienda iyo tumitaga customization na ni tumitikiritie taru kwa mundu uguka ugende kwenda open kitchen the American way de kwenda ate andu me haria sitting makirorera TV ni marona kitchen euge we kwenda closed ni turamwitikiria taru kuingi turakaga cireta kwa Jacaranda na icio cirare 2 bedroom no itirare master in suite no nirakoraga mundu ni arauga no ende kioro gikiro master na bafu ikiro master ni turetikiragia na riu nikio project ino ya Almasi nikio turonire ni wega okorwo ni ta bedroom yo master bedroom tumwikire kioro na bafu thiini kiogo twetikiragia ona rangi ni mundu caguragia tondu no tukuhakire ringi rangi wa green okorwo wewe ndete yellow na tukuhakire maroon okorwo wewe ndete rangi mutune kiogo tugwitikagiria ucagure the type of ceiling iria ukwenda tairo iria ukwenda na kara ya rangi iria ukwenda tugakana yo kahora njoke ngwire munata wakwa we nyinagira na uthikagiriria ni njui ni hokete ciugo ciakwa nikio ukoragwo ukinumirira ni njirigite nyumba-ini ici na ndirari kuo na kindu kiria kirangeniri muno kia nyumba ici ni mwakire wacio wa dirisha citu ni njarie muno uguo hindi ciothe muthenya nduri hindi ugabatara gwakia thitima ona ri nyumba ino yakitwo na mwakire wa kisasa korwo no ukinyie maguru maku guku ndungikerira ndaguthaitha ndagutandukira nguo tiga kuria mbeca ciaku maundu-ini mangi etikira kuigithia na Resedi na ndukerira ugie na mucii mwega tondu ino ti nyumba uyu ni mucii na niguo tutire na goro ni milioni 2 nyumba ndiku ikia-ini kiayo milioni 2 na 5,550 nyumba ndiku ikia-ini kiayo na taito yayo ni ukunengerwa tire mbeca ingi ugetie te cia taito kana ki ni kundu gated kuirigitwo wega uguo ni gated community na gutire na andu ingi guku ni andu 15 nyumba 15 tu uguo ni muramenya na wega na mugathondeka
itura kana muciĩ wanyu itura rĩanyu mwĩ hamwe kwa Resendi nĩ kũrĩa Almas Garden harĩa Thika Road ũhĩtũke kũndũ gwĩtagwo mũkawa wĩtagwo Blue Post wamba tũhĩtũke kamocarĩ karakirwo mwena ũyũ ũtanambata harĩa karĩma-inĩ ũingĩre ũguo mwena waku wa left kũu nĩkuo gwĩtagwo Kabati hau kuma hau ona ndũngĩthiĩ ndagĩka ithano ũtakinyĩte harĩa nyũmba ici irĩ nĩ Almas kũrĩa Green Estate na ũrenderio nĩ andũ metagwo Resendi. My brother arĩ tũkorwo no mamenye rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata gũkĩra mũciĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata gũkĩra nyũmba mũndũ kũndũ etaga gwake mũndũ wothe athũkũma ethaga handũ angĩrerera ciana ciake na nĩ wega mũno kũruta ciana ciaku environment ĩrĩa itangĩhota gũtuĩkĩra andũ ega kũndũ gũtarĩ na andũ matukanĩte tondũ mũndũ atuagwo mũndũ nĩ andũ arĩa mariganĩtie mwana waku ona angĩthiĩ mwega ũmũtukanie buroti ĩna andũ mahana ũndũ ũngĩ atuĩkaga andũ acio tondũ nĩ watindaga nao we mũtitindaga nao hena kĩhoto gĩa korwo Ngai agũteithia ũgĩe handũ ũngĩrerera ciana ciaku handũ hairige atĩ mwana nĩ aramenya ndauma ngĩti nĩ ndauma gwitũ no ti atĩrĩrĩ atĩ harĩa we ũraita maĩ nake neighbor noho araita harĩa ciana ciaku irathakĩra cio noho irathakĩra kũrigania ti kũru no nĩ wega kũrerera ciana ciaku kwao igĩe na mũciĩ wao na kĩu nĩkĩo mũndũ wothe acaragia na nĩkĩo andũ metagwo Resendi mokĩte na hinya mũingĩ mũno matũteithie tũgĩe na mĩciĩ niĩ harĩ niĩ no njuge Resendi nĩ kĩheo kĩa mũgĩkũyũ othe kĩana kĩa mũndũ wothe ũrathũkũma wĩna kĩroto gĩa gũkagĩa na mũciĩ wake kana tiguo my brother nĩguo eni na njoke nyongerere njuge atĩrĩrĩ twĩna similar project mwena wa Naikuru oteo ĩ harĩa kũndũ gwĩtagwo Barũkũ harĩa Laikipia University nĩ kĩndũ kilomita 2 kuma harĩa Laikipia University kũingĩra turaka similar houses kana similar homes itura riu rĩgwĩtwo Naikuru kĩogo mũndũ ũngĩgwenda kwenda mwena ũyũ wa Nairobi kana mwena wa Thika ona Naikuru no oke na egwatĩre such a project na bei nĩ the same ona kwa tũrendia milioni 2 na 550 ona kuo no tũretĩkĩria customization mũndũ agoka agecagũrĩra in fact ona to encourage mũndũ oke tarũ tondũ igwa nĩ nyũmba 15 rĩ he ũrĩ cibangĩte raini-inĩ ka location sheet kĩogo rĩu egoka mũndũ ugaga ngwenda nyũmba yakwa ĩkorwo harĩa kana ngwenda yakwa ĩkorwo harĩa rĩu kumanagia na hau wĩgĩra deposit tũgakinyũkithania ikinya gwa ikinya ta njĩra atĩrĩrĩ tũngĩra andũ aya matũkinyĩre ona arĩa me Rũraya rĩ mangĩka atĩa email address nĩ twĩna email na bado nĩ twĩna tadiru na mũndũ Rũraya tatarĩrie mũndũ Rũraya angĩka atĩa nĩgetha agĩe na nyũmba kwa Resendi mũndũ wĩ Rũraya na hihi no ende kũgĩa mũciĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũngĩmũ encourage kaingĩ nĩ twendaga encourage mũndũ tondũ kwĩragwo thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia kĩoguo mũndũ wĩna andũ ao gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũ encourageaga matũme relatives ao moke mone nĩgetha agĩthiĩ kwĩranĩra kĩndũ areranĩra kĩndũ onete thutha wa kuona amerire rĩu kumanagia na hau tũtirithania naguo mũrĩhĩre tondũ andũ nĩ matũmaga mbia magatunywo naguo mũrĩhĩre nĩ tũrĩ na mũndũ ũcio Rũraya angĩrĩha atĩa mũrĩra kũmenya well nĩ tũ improve tondũ maũndũ mothe thikũ ici tũreka digitally nĩ tũrĩ na offer letters tũrathondeka tondũ rĩu nĩgetha ũngĩtuĩka nĩ ũgũ transfer kiasi fulani kĩa mbeca nĩ ũkũria andũ aya ũramekĩrĩra milioni 2 nĩkĩ marakwenderia kĩoguo nĩ tũrĩ na offer letter digitalized ũguo tũgũgũtũmĩra aihũria details citũ wona ihũria acoke rĩu tũmũhe bank details atũme no nĩ thutha wa gũtũma mũndũ wao agoka akona na akamũkinyĩria riboti njega yeah Ano ndakenyita wega muno agina nyongerere thĩinĩ wa website itũ arĩo nĩ www.resendihomes.co.ke ũngĩthia harĩa website-inĩ itũ nĩ ũkuona project ciothe iria twĩkĩte na iria twĩnacio ongoing kĩoguo we no one website-inĩ no kuonerwo ground jugaga andũ makĩrwo mambo ni tofauti sana kwa ground kĩoguo mũndũ oke neyonere nĩgetha atarĩrie nĩgetha rĩu arĩkie gũtarĩria arĩa me kũrĩa America na rĩu magĩthiĩ harĩa website-inĩ itũ makione project iria twĩnacio macoke tũmahe bank details na rĩu no magĩ transact kumanagia na hau good nake mũndũ wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ ũngĩenda gũka wabici itũ no oke wabici ya Thika na no oke wabici ĩno haha tũrĩ nĩ ha offices itũ ci Parklands gũkũ Parklands building etagwo West Park Suites opposite Parklands police station umĩte na Kipande Road umĩte taũni ũka roundabout inĩ etagwo roundabout ya Ujijo Road wĩingĩre na Ujijo ũkĩtoroka haha thibitarĩ-inĩ wa MP Sha twĩ hau Parklands police station direct opposite Parklands police station
hena building ona hefe story ya mundu arahituka gakinya guku itagwo Rubis ungikinya hau Rubis no utuhurire thimu kana ukeginya ha Parklands Borithi-ini ni tugukuhe namba itu ya thimu iria ungihura any day any time no ngimigeria tha icio ngimihura ni kuoyo na tugutariria maundu na namba yo ni no 0728 44 42 22 0728 44 42 22 ungihura namba yo ni ukorwo kinyirie mundu wa Resedi na ugakinya kwa Resedi wabici wonio uhutie urihe kahora wigire na mucii ile utihega abokude tumai na ni nyine rwimbo rumwe ni ruriku wendete muno Pikuru he mundu kujira ndimu ni rwimbo ha rweru rwimbo ruretwo andu aitu ati kiburungu arorie kirauga anga horo wa githeri arauga atiriri cera tucocoro-ini ukore atumia githeri no weciria kireirie githeri kuma rucini na no ndawa na igata gikaheana ndagika imwe okuria mugakwira bururi wa muriano ugithie githinjiro kuria ng'ombe ithinjagirwo ugeciria gukora ndagitari agicithima na no ndo na igata no ndawa na rangi nyama ikahurwo mburi okuria mugakwira bururi wa muriano kutana gukoroka ni indo igiri ngurani mutunia unaga mukoroku ndaiganagia riu angikorwo andu aitu no muaka muriane ni sawa rianai no mutiga keninane no gakwini na mashabiki rwimbo ya maroria tondu nio magitumaga tukorwo twi guku na nio turaria uhoro wao hena mundu rugwe wetagwo Mire wa Wanjiru akuga tutafutie ni ploti za bei rahisi riu hau nitugwita CEO oke haha aigue mathina maria andu ake menamo na tondu ndiramuona haria ni abatie guka kuhiriria haha okere andu atiriri cio hiki maroria guku ri ukumarutira ko tofuroti twara ithima itu ni guka haha nigetha ukimataririe tondu nie ndiramenderia nyumba ino ikuria kundu gwitagwo Kabati tondu nikuo thiete ngona na ngahutia na ngathie na Ikuru na ngamienda nikio ndiretira macambiki makwa ti uru kuga kiria urenda kithi tiguo ngani atia nega mundu kwiyaria na ndukariganirwo namba itu ya thimu ni 0728 444 222 0728 444 222 riu twetire CEO wa Resedi na kioke nigetha akiarie na ere andu tumaundu tuigana no kama mito ni ukuigua ngoro yaku wega ugeithie macambiki na customer ciaku etagwo Madam Esther nawe mutumia uria tumenyagirira twi guku na rio goga guku niyo gakora he mundu anja ndimu ne nguri to kondo kanyeni itu to gukaribisha na kotona ni ukendete muno tondu ario arerathaga na hinya muingi andu magate nguo ni undu wa rugari wainere gatho rugari ugathira uguo noguo maica ma mundu macenjagia kiruto riri ni uyu atwarwo riri ni ungi uria waimire kwanyu tiguo we ugacoka waimire na maguru ugathie wekuite maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikoroka gakahutie gakambata kahunie. Karibu sana mama. Asante sana. Ndashokia gado. Ni wega. Na nitio geni mwiroreri guothe uratirorera umuthi. Na wandire mami ndakorwo kirie. Na manitete muigai. Ndakorwo kirie keki. Kaukare hiyo rucini anga mawira maingiha. Na nindakena ni guka umuthi. Na kwagia na mashabiki. No turio meraga hindi ciothe wona kindu kiega no muhaka merire na nikio twi haha niguo to make sure mundu wothe uratuigua ni akuhota kwigwatira nyumba. Yes riu ri yes te guku na andu ni maroria uhoro wa nyumba ici muno ni wega muno maiguite kuma kamini yaku tondu thi tukorwo twi kindu kimwe umere moka wa bici we ni we magakora na utararie mundu ucio wirora atiriri angienda gukinyia bia ciake guku na ikorwo safely cikikorwo ci safe ati imoko-ini maku ya ni wega muno mwiroreri tondu kiria uigua kuma kwi muigai no kio kuigua kuma kuri nie na nyumba citu nicio mweretherwo ni turi na 2 bedroom cikuria Kabati
Nyumba nene muno tuciakite thiini wa kiagia 40 by 80. Very spacious, master and suite, the 2 bedroom, parking ni uguparking nginya ngari igiri. Na nyumba yo cash turakunengera na 2.55 million. Na kiro utakuhota kuriha ciothe tondu mahinya matiganaine. Ukuriha 2.75 na deposit turetie nini muno. Turetie ciringi 500 icio ingi urikie na mieri 12. Na kaingĩ nĩ njugaga na nĩ njũragio ciũria mũingĩ mũno nĩ mũragio ũyũ utakuhota kurikia. Nĩ njugaga twĩ haha ku make sure andũ aitũ nĩ magĩa nyũmba. Na nĩkĩo twĩna nyũmba irahota kuonekana nĩ mũndũ o wothe. Wathiĩ mũndũ wĩ Gĩkomba nyũmba ya milioni 2 nĩ akuhinyanĩrĩria nyũmba. Ũngĩkorwo biũ ũrĩgo he handũ ũngĩenda ũngĩigua hihi ndingĩhota na mĩaka na mĩeri 12 no rĩngĩ no ngũhota na mĩeri 13. That is why ngoragwo ofici no ũke ofici ũke tũikare thĩ maũndũ mamwe matiaragĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ ũgũka tũikare thĩ na ndĩna ma nĩ tũkuona solution ya ũndũ ũcio. Na still kabati tũrĩ na nyũmba ya 3 bedroom nyũmba nene mũno irathiĩ for 4.75 million. Ukiriha cash 4.7 5 million 3 bedroom. Okay. Ukiriha cash no ukiriha kahora ukuriha 4.95. Deposit turanidia milioni 2 icio ingĩ ũkarĩkia na mĩeri 12. Koguo mũndũ wothe ũranjĩrorera ũrĩ ũhiana ũka maita maingĩ nĩ njugaga mũigaine nĩ twaragia ngakwĩra ofisi ĩno nĩ ngoragwo na andũ aingĩ mũno. Mũndũ agokaga kwĩra ndĩna ciringi ndĩna deposit tu madam nitafanya nini niweze kumaliza hizi nyumba. Na mũgaikara thĩ mũkagĩa na ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũndũ ũrĩa ukamũria ciũria tondu wa nĩ njĩkĩte maũndũ ma mathabu nĩ ngoretwo na finance kĩrĩa knowledge ya ũgaikara thĩ ũkaria na mũndũ ũcio ũkahana tarĩ interview ũramwĩkithia mũndũ ũcio akiuma hau agakorwo akĩmĩaraiya na nĩ manyũmba ĩno kumbe no hote ndĩna kĩna na kĩna ingĩnyita ndĩno no ingĩka na hote kuona nyũmba ĩno no ingĩ magĩũka mũndũ aroka tu ena mbeca iria ci hakiri-inĩ ciake ci thĩinĩ wa account no maita maingĩ mũrĩ ũgakora mũndũ ũcio rĩ ni tajiri lakini hajui utajiri wake umefika. No hata kugora nyumba no ndoi. Exactly. Na tena nyumba ingĩ turaka kuria Naikuru, the same house, otaici turaka Kabati. Ni copyright ya icio cirathio the same kĩrĩa applies. 2 bedrooms harĩa nĩ mweretherwo nĩ mwanake wĩtagwo Njũgũna na nĩwe twaraga andũ na nĩ arutĩte wĩra mwega mũno tondũ nĩ amatwaraga wega na akahota kũmakinyia na kũmonia ũrĩa nyũmba icio cihana. Ciĩ harĩa Mbarũkũ wĩra Laikipia campus tondu andũ aingĩ nĩ makĩgeraga highway ya Naikuru. Laikipia campus irio barabara-inĩ nyũmba citũ ci thutha wa Laikipia campus harĩa barabara ya Old Nairobi Mbarũkũ road tũnyitanĩte nayo nĩho irĩ 2 bedroom na cirathia for 2.55 million. Ukiriha cash kahora 2.75 na cia bedroom the same. Njoke njarĩrie mũndũ wothe ũranjĩrorera diaspora na ndĩmacokerie ngatho mũno tondu ni andu marugamite na ithuĩ ni andu magite na confidence na muno ni matwihokete muno na ngacokeria Ngai ngatho tondu kwihokeka ni kindu kia goro muno na Ngai ni atuteithĩtie gukorwo turi ehokeku tondu ithuĩ mbeca cia client twanyita tucitwaraga wĩra-inĩ wake niguo tuka make sure ihinda rĩrĩa tukwĩrĩte nĩrĩo tũkũkũrĩkĩria nyũmba yaku rĩgĩkinya hau ni tugukorwo tukunengerete nyũmba ciaku tarwo na ire turarĩkirie Jacaranda ni turona twahota gucineana even before mieri 12 kiatea koguo andũ a diaspora ni ndiramwarĩria ngamwĩra mũthio na mbere gũtũnyitĩrĩra mũthio na mbere gũka ku invest na ithuĩ na ndĩna ma nĩ njugaga andũ aingĩ a diaspora kĩrĩro kĩrĩa ndanaigua mũigai gũkũ nĩ kĩnene na andũ arĩa magerithagĩria andũ aya aitũ ni andũ arĩa me hakuhĩ mũno nao arĩa mamakuhĩrĩirie mũno na nĩguo njĩraga mũndũ tondũ no andũ aitũ my sister ndagatiga gũkorwo my sister my brother ndagatiga gũkorwo my brother it is my responsibility kũhĩga mũndũ ũyũ reke athiĩ kuonere nyũmba reke makinye matondũ we ndũrĩkĩhota no kũrĩha nĩ njĩraga mũndũ gerera kambuni-inĩ mbeca ndĩrĩ mũrata na tondũ twĩna nginya account cia diaspora rĩ twĩna nginya dollar accounts twĩna cio rĩ atũrĩchi through contact iria tũraheo thĩinĩ wa mtandao nĩ tũkũhota kũmũtirithia handũ hau hangĩ na nĩ ũrakĩonire nginya nĩ tũrahingũrire office UK tũrathiĩ US koguo Ngai no atũteithĩtie na twĩna nyũmba ingĩ bado si haha Juja Njũgũna nĩ agũcikwarĩtie ũhoro wacio nĩ tũtigĩtie nyũmba nini mũno harĩa Juja haku thiaga ũkegwatĩra twĩna nyũmba hau 100 very spacious house
the interiors ciayo they are just awesome. Parking yayo gwicirio na njugune haha hindi twekire practically ni guthie nginya ngari thano. Aye. Kubwa sana. Icio nacio tuheanaga at 7 million ukiriha cash. Ukiriha kahora kahora tuciheanaga at 7.5 million. Good. No ni kurangia na muno tutaririe horo waku. Ni nyumba ya kabati ni ngenagia muno na ni nyumba thaka muno mwiroreri wakwa na toguo wika ni kwiriria muno bara igacoka ikagia raithi na murihire wayo ni mwega tondu mbeca ici ti mbeca nyingi ya mundu urathukuma mundu uriha nyumba 40,000 no ate kugura nyumba eno angine uguo no ikare thi ebange ethe 500,000 cia deposit icio ngi arihaga rent ri acirihe nyumba eno na within kahinda kau kanini uguo akoretherire na mucii guko ndigwitaga mucii ndigwitaga nyumba to nyumba eno ndimio haria ikarire kia kiria thiini wayo ina parking njega ya ngari igiri nja na thutha wayo no hande gitunguru no reithirie nginya nguku na wega muno wa project ino ya Almasi ni ati kundu guku guthire na andu aingi nyumba 15 na ni kundu gukuru wega nyumba 15 tu mwirigeirie wega na mukuhiririe tauni ino ni nganagia muno uguo we shabiki wakwa uguo we ruraya uthukumaga kindu kiria kia goro muno ningi kuheta muithei wa Njoroge ukira rwimbo ya guinagira no ngwehe nyumba eno itagwo ya Almasi kuria kurutagwo Kabati na ti haraihu na igua ni kuma Thika kuma highway ni ya Thika ona nduri na ndeka ithano utarinyete nyumba-ini yaku to ni handu tuthiete ona ni handu ngithie maguru ya eni oke woku hau mundu ni ekwo hau uguo twina kindu kiaga kia goro muno turakurehera na resedi ngai ni mwihokeku wewe tikira gutwihoka ona ene wakenia ciana ciaku tia kuga ati ndukwihoka andu acio andu ni matunyagwo ki bururi uyu ni uri andu akanu toria njugire ngiambiriria na ni uri andu ega na mahitia maria mekirwo ni umwe muru tukite kumaruga twina resedi to no nginya ndu itumagia na micii no rutakwota gwika weika tukite tunyitane twike twi hamwe kahora kahora riri ngi tugakinya twigira na micii kana tiguo ithu tia kigo horo mwega ni ngai ira kigoco riu ngiuka guku ukora muthuri uyu agutware nginya kuria nyumba iri acoke akurehe wabici murekanire na madam munene witu haha uguo na wigire na mucii waku tamaririkanie website itu yana kuria ndiriko website itu ni www.lesedyhomes.co.ke bas na namba itu ndio tunyita nayo twe guku ni 0728 444 222 0728 444 222 ngai amurathime muno ni tumwendete mashabiki maitu kabisa au ndio kuga mami tondu ndona ni kurikia turikitie kiria ingenda kuga ni ma andu aingi ni makoragwo makiuga twana tunyo na niguo ona nie mwene ndana tunyo muigai na niguo njugaga ungithoma thĩinĩ wa history andu aria othe manatuĩka successful sometimes they are risk takers na tutikuga ati tondu ni watunyirwo kana he mundu akugerithĩirie ni mati wega ugutura hau ni wega ukire tondu kuri ona remnant matigaritega na ni ore sedi tondu ithuĩ nitukoretwo turi andu akwihokeka na nikio tumaga kinya king'ang'a-ini ndigwiciria Karambu Muigai Karambu tomutitiganaga kwi hindi tungikorwo tukiumagira every now and then kwaria uhoro wa maundu maya tungikorwo kwina maundu tukoragwo tukihitha ndigwiciria hari undu tungika tunyitanite na andu ta inyo andu meigueta andu mena ritwa na kuja niguo tuhenia andu wira witu ti ucio wira witu ni wa gwitikia Ngai ni agutuhuthira tondu ni gutuhuthira tuhuthagira andu magie na micii na rira magia na micii kile kio gikoragwo gikeno gitu even my team here the moment mundu agia na mucii wake ukora gikeno kiu kiyurite tondu one achievement imwe no achieve ya kuhe mundu mucii koguo mumenye ni makureo matakoretwo mari hokeku na ni kuhoya Ngai magicenjie tondu ni maragithukia industry muno no ni tukoretwo ho ni undu wa turute wira uria Ngai atuheire wa gutuma andu magie na micii uthire mwanjerie atiriri undu wothe uthukitio na mundu ndubataraga kindu kingi ubataraga o mundu nigetha oke authondeke so ngicokia ngatho kwire sendi tondu mokire collect mahitia maria mekirwo andu tene maturirwo muno na kuri maturagia irema icio tondu wa mbere mundu murimi munini akiambiriria gukura aguthitwo mutwe ni mundu wina hinya ni aturagwo muno tondu ciringi ni thigino ya mundu na ni thakame ya mundu iyuhaga nigetha mundu athigine kiria mundu athukumaga ni kindu akoragwo anogeire ni muoyo wake akoragwo ahothete uguo mundu uguthaka na ciringi ya mundu arathaka na muoyo wake tutire haha guthaka na muoyo waku
tutire haha guthaka na muoyo waku twi haha guteithia nigetha thigino yaku tumi manage kahora riri ringi ukiuma ruraya ukiuma gikomba kuu utindaga ukiuma bicio wandikitwo ukarigia wina mucii waku kwa Resedi na ni nda prefer tuthie ithuothe kuria Arumas twigire na mucii haria Keno na tigoro ni milioni 2 na 550 na muigai wa Njoroge akwira horo no ama tondu nawe ni unie njaragia ma na nguga wira kwaria ma. Thank you so much. Maybe odongi ngienda kuga wa mwisho tukirikia ni horo wa site visit. Na njira mwiroreri wothe nginya ria me diaspora maranjirorera site visit citu ni cia o muthenya kumia Monday nginya Saturday no gitweka hihi maybe ndorona ihinda nginya na Saturday uturorenda gukorwo gutwarwo site Sunday we are always there for you. Koguo hindi ciothe ungikorwo we free office citu ni hingure hura thimu o book site visit ni ugutwarwo na ni kuhota kuigira nyumba yako. Good. Yes. Tuli akene muno tukiugia atia tuge mashabiki maitu marathimo thengi no gututhikiriria nyameo tukomeshare tuna namba ciothe citu ingira nginya inbox nyandikira ona wenda kugera hari ni ugie na mucii ucio waku gera hari ni nyandikira njariria ona woka wenda guthikiriria kuona nyumba site visit ni gugutwarania mwene nigetha ciugo cio ndirakwira ituike ni cia Ngai amurathime na wapenda sana. Thank you.